Isi ne mwana cia motonyora na johi netuoka tubete takerema totiri akanu tondu ici nĩ iregete mĩtheko ũyũ korwo ndamũnyita twatugutania ũyũ taretha na mbeũ njĩthĩ rĩrĩ ndakoragwo tha na mwana ataciarĩire mũrai wa njohi thumu njohi ũroharagana ate ndĩraiguire gũtirĩ ũrogia tarekĩrwo ate nĩguo ĩrore biũ marekĩra makamĩkĩra nginya ndawa cia mocarĩ aya makorokirio ta hiti korwo mario mangiuga tũthire ithuothe matigwo thĩ marũiki marĩa tongu mũrai wa njohi thumu njohi ũroharagana ĩĩ nĩ mũtino ũrĩkũ ũkĩrĩtio ũyũ kwara mathandũkũ 17 njemwe maanake moragĩtwo nĩ thumu ũyũ maithori ma mũciari agĩthika mwana handũ ha mwana gũthika mũciari maragũcokerera we mũmĩkorogi ona mũmĩendia rũcamio rwa Jehova ndũkarwĩrica mũrai wa njohi thumu njohi ũroharagana inyuĩ na inyuĩ wa njohi na mũnyua njohi mũmĩtuire nĩcio irio cianyu mũmĩrakagĩra rĩrĩa marateire nyina ona mũcamo wa macani nĩ mwariganĩirwo atĩ ona ũngĩcemania na gĩbaũ mũtingĩrarania nyũmba ĩmwe nĩ kunĩka ũtenyerete kwa mama pima mũrai wa njohi thumu njohi ũroharagana ũcio nĩ kanyethe ndona na taritarita hanaine mwanake ũraiganaga irimũ njohi yamũkugire kũmũtuanga rĩu arathito ũyũ ũtuĩte Santa Boroti nayo njohi ĩrĩa anyuĩte anga no ta siwĩnji tondũ ona nĩ aratambwo nĩ ngikanua maĩ namo matuĩkire ũthoni atheragaurĩrwo mũrai wa njohi thumu njohi ũroharagana kanyethe ona moka ndatũragia aumĩririe taratagĩte kana ona kamwe thutha wa igeria rĩake gũtherera njamba itũ kũringa ihiga tondũ mwĩrĩ nĩwaingĩririe hota ngari ya ndithũrũ marĩa nerara gwake nĩ matare tondũ maingĩ araraga mũtaro ũremereirwo nĩ thabarĩ na hĩndĩ ya baba na maitũ no marenda gũtugwo mũrai wa njohi thumu njohi ũroharagana na rĩu baba na maitũ nguona ta kwĩna mwĩhoko atumia mbĩrĩria igũthagathaga ngemi cia mwana tondũ mũthuri mũgatheri Gathĩ wa Gacagua augĩte ciaigana nĩ ciaigana ehothete gũkua kana kũragwo atongoretie thirikari yake kũhukia ndamathi ĩno ya njohi thumu na tondũ ũyũ nĩ mwana wa mau ndangĩrorera rũrĩrĩ rũgĩthira nawe mũrai wa njohi thumu njohi ũroharagana mũthuri mũgatheri Gathĩ wa Gacagua nĩ tũrakũrutĩra ngũbia nĩ wĩra mwega ũraruta ona ndũkagũagũe ona ithuĩ imwana cia mũtonyora twĩ thutha waku mbara-inĩ ĩno ya kũhukia njohi cia ibango rĩu ona Wangari na Mũmbi witũ arĩa maragĩte athuri na nĩguo mekũhenia ta nyanya ya iganjo nguona ta mekuona anake a kũmahikia nawe mũrai wa njohi thumu njohi ũroharagana tũkwĩhoya na gĩtĩo tũkĩrĩkia kũrĩ mũthuri mũgathĩ Uncle Rigiji korwo tuonerwo kamweke tũcerere maitũ witũ mũtungatĩri Dorcas Rigathĩ tũkundanĩre nake kĩihũri gĩa ũcũrũ mwĩhĩrĩte-inĩ wake tũkĩrungaga ici ciĩgiĩ kĩmiri gĩkĩ kĩa njohi njũragani ngoro citũ ciakena nawe mũrai wa njohi thumu njohi ũroharagana njohi Johi, tuwapigieni makofi tena. Asanteni sana. Kindly come and say hi to the Deputy President. Thank you so much, Your Excellency, for appreciating the Mutonyoro boys. Tuwapigieni makofi tena. Wonderful. The poem was about Johi. How bad and how the Deputy President is so keen on fighting away and fighting out the illicit brew. Tumpigieni makofi ya mwisho tafadhali. Thank you so much, Your Excellency, for even appreciating this great team. Wonderful.
Blessings upon them from the Deputy President. Asante. Thank you so much, Your Excellency. Coming from you, we are grateful. Asante sana, Your Excellency. We are going to have the next team for entertainment. That is the Mutonyora School. Kindly let's make our way. These are small girls from Mutonyora Comprehensive.